Nilipata bibi wa kwanza Nairobi, akanipenda na mimi nikampenda. Nikamuuliza kama ana bwana, akanijibu sina hata mpenzi. Tulienda naye hadi kwake, shauri moyo kwa nyumba za kwako. Tulipolala kasikia hodi hodi, fungueni ni mimi mwenye nyumba. Tulienda naye hadi kwake, shauri moyo kwa nyumba za tubako. Tulipolala kasikia hodi hodi, fungueni ni mimi mwenye nyumba. Bibi alileta aibu sana sana, kuwaka sana mimi na yule bwana. Ungepigana sisi tumizane, mimi na yule bwana, ungefanyaje? Bibi alileta aibu sana sana, kuwaka sana mimi na yule bwana. Tungepigana sisi tumizane, mimi na yule bwana, ungefanyaje? Nilipata bibi wa kwanza Nairobi, akanipenda na mimi nikampenda. Nikamuuliza kama ana bwana, akanijibu sina hata mpenzi. Meme kayo kamoy kamwana wanje, karibuni sana. Ende tuwa test machine. Daiva nikomboleshe gari, twende Nakuru nikamoneana. Aliniandikia nifike Jumamosi, nami sitaki kuvuja promisi. Tuliondoka na yule dereva, tulipofika kule Naivasha, gari letu lilipata panchari, ikawa lazima tutachelewa. Hiyo promisi ya gari si nzuri, kwani gari haliaminiki. Tena gari siyo kama mtu anayekwenda kwa nguvu za damu.
Tulipofika kule Nakuru nilimpata my baby akasirika, nikamwambia sio mapenzi yangu baby, gari letu lilipata panchari. Tulipofika kule Nakuru nilimpata my baby amekasirika, nikamwambia sio mapenzi yangu baby, gari letu lilipata panchari, gari letu lilipata panchari. Oh yes, mitambo-ini ya Kameme kayo kamwingi uciagetwo kamwana wa Jeni, na niwe watwambĩrĩria na ikinya riu riega muno ya Ziliz. Naga kumenyithia waku tuka hari # 710 hash hau hena ũhotani waku he tũthandũkũ tũtandatũ, thura kamwe wĩhotanĩre mbeca. Na ririkana ũrĩa ũragũthũka ho maita maingĩ rĩtwa rĩaku rĩkoywo athiĩ kanengererio ĩgakũnengera ciringi 30 ĩta bonus. Changamka ndukareke Saturday yaku ikare ũguo tarĩ kĩndũ mũhuko. Oh yes. *710 hash wamũkĩre mbeca. Ndimwandika mwana kanini ibaitũ nĩ anjĩra ũra mũriũ kũranga na ihenya ũkandiririo kũrũ maitũ witũ ndikamũtarĩtwo na ndikamũtengũra ndĩmwĩtaga Keni wanyoneire Ngai wakwa wa kerĩ. Alright. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo gĩta Ward Ready kuma kũrĩa wĩteithie. Mwana wa Jeni ũcokota kĩrĩro kobe ũnegenagia nyina, ũcokota kĩrĩro kobe arĩ wewe yũmbire maitũ witũ ndikamũtarĩtwo na ndikamũtengũra ndĩmwĩtaga Keni wanyoneire Ngai wakwa wa kerĩ. Alright. Daktari ndiagwĩta nyũkwa gatumia tondũ nĩ inamĩrĩire, tiga kuona nyũkwa taranunga agũrũtirio mwĩrĩ maitũ witũ ndikamwĩta wĩtwo na ndikamũtengũra Jeni ndĩmwĩtaga Keni wanyoneire Ngai wakwa wa kerĩ. Nũcokota kĩrĩro kobe ũnegenagia nyina, ũcokota kĩrĩro kobe arĩ wewe yũmbire maitũ witũ ndikamwĩtarĩtwo na ndikamũtengũra ndĩmwĩtaga Keni wanyoneire Ngai wakwa wa kerĩ. Ndiagwĩta nyũkwa gatumia tondũ nĩ inamĩrĩire, tiga kuona nyũkwa taranunga akũrutire mwĩrĩ maitũ witũ ndikamwĩtarĩtwo na ndikamũtengũra ndĩmwĩtaga Keni wanyoneire Ngai wakwa wa kerĩ. Rĩu sasa
asante mitaboine ya kameme kayo kamwe githegio muno mundu gwitwo Chege wa cookies kajira we mitaboine muno uko kario bagi no kameme asante Segeje C kuma kure Silver Mist Garage asante hai Mr. P akajira gugeithiria your daughter Stacy Waigumo Chege ademu ishire happy birthday ezi ni hede gakinye miaka 12 happy birthday Stacy Jadi wiri kuma kure afuani te hamwe muno asante awamu na mudogo etoke kwenye walo kwa yaka yore na enda kuona kajira uko tune sana shiro kubwa seeds kuma kure Naivasha asanta Kanini kairetu Jia koania niende moe Nere wanyandaga nitoe Tana mena waga tumuinge Kanina kanini kairetu Jia koania niende moe Nere wanyandaga nitoe Tana mena waga tumuinge Pandira tale kwa heri Ningekonia jao igendo Kaenia nake ewe moiretu Pandira tale kwa heri Ngoro yaku Neutiga kondiga nania Nebeoni Ewe Ninge kwanga Marika konge Nendatuira na ngoro yakwa Tiga konania ndarirenge Nene wathire ninge kwanga Imenya newa ika konge Nendatuira na ngoro yakwa ndari Tiga konania ndarirenge Aji ya gotemwo Nemano ni siajia Viate aneke nige Ino gina mundu akaragia Asa Nemano ni siajia Ndio ndakwirwo mana is a problem Oru akune kwa jia wego wasoko kathukia wenda wirwo maundu mothe mega No wendete moru Wathire ninge kwanga Imenya newa ika konge Nendatuire na ngoro yakwa ndari Tiga konania ndarirenge Nendatuire na ngoro yakwa Tiga konania ndarirenge Thegio muno mudogo tu Dennis Kamoyo Kajira imitaboine muno Dennis wa Kamoyo Gitawadire ni ndakuona mudogo wetu wa boy wahe kuma kure mwana wa Ruiro arajira mugithi wekuo muno na ngurikani ndogetikira guikara utari besha guthuka hare *710# tuthadu kuno tutadatu shagura kamwe niko kena uhotani waku na waguthuka ho maita maiganona ukanegereria kindu gigwitwo bonus ya shiringi 30 changamka Kwanja kuruta wagatumira maitho mbathia Niguo nyonekane kegece thitima ne kwerica woi gutina cikirumio Na rume baro muthenya uyu muyuguro nario thire Oiye rora kare tuguru Rora mukinyire bako
Arĩ no ndĩrenda kwanja kũruta wa gũtumĩra maitho mbathia nĩgũtunuka nĩkĩngece thitima nĩ kwĩrica igũtinaga cikĩrumio na rũme baro mũthenya ũyũ mũyũgũro narĩ ũthire woiyĩra ũrĩa kane tũgũrũ rora mũkinyĩre wako tũgũrũ rora mũkinyĩre wako ũyũ mũyũgũro narĩ ũthire woiyĩra karĩ tũgũrũ rora mũkinyĩre wako ũyũ mũyũgũro narĩ ũthire woiyĩra karĩ kũgũrũ gũkinya na wenge nĩ kwengea Asante mitabwine ya Kameme Kayuka Muige. Thank you so much. Nanga kumenyithia twi live kure mwena wa Facebook. Ngenda kuona uria maundu marathie mwena uyu. Guthuka hau Michael wa gatheti kuma kuria wajira mitabwine. Ena atumia yake atatu ari gakindu. Asante sana. Nanga kumenyithia ndugetikire guikara utari mbeca. Guthuka hari *710 hash. Kuthandu kuntu tadatu. Cagura kamwe ihotanire mbeca. Goko nĩ gwa Kameme Kayuka Muige. Kameme Classifieds. Kentank nĩ itagire tambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi namba ĩmwe. Itangi rĩa Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ũhoro makĩria hũra 0730-832-000. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na Kameme Kayuka Muige. Thimũ citũ nĩ 020-312-110 kana 0707-6709-77. Kameme wafata muno kuri ithuĩ Kameme Kayuka Muige Kayugaku. Kayuka Muige Kameme Kayuka Muige Kameme igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM Cecenito Kameme noko gatigagia Kameme igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Kusene wendete raha maeti anogutura sama Kusendo tiga wera sama tuthie Nairobi Kusendo tiga wera sama tuthie Nairobi Warikia goikarania nawe
Nairobi Ruma Jeriko Andũ a mĩariko mĩnena ũkiuga nĩ ũgũthiĩ cukuru ũgathome Njemani ũkiuga nĩ ũgũthiĩ cukuru ũgathome Njemani warĩkia gũkinya Njemani ũkĩona cukuru yuneki ũkĩandĩka marũa ũkiuga ndũkagĩa na mũndũ ũngĩ ũkĩandĩka marũa ũkiuga ndũkagĩa na mũndũ ũngĩ ndũire kũrĩragĩra kuma rĩrĩa watũire Zambia na warĩkia gũcoka Kenya wariganĩrwo nĩ niĩ na warĩkia gũcoka Kenya wariganĩrwo nĩ niĩ ndwaruce gĩthiĩ na wega ona ngoro nĩ wahikire ona niĩ nĩ nguoya Ngai no ũkandirikana ona niĩ nĩ nguoya Ngai no ũkandirikana mũndũ wĩtwo Andrew Maina nĩwe wanengereria bonus ya mbere ya ciringi 30,000 nĩ ũndũ wa kũguthũka harĩa star 710 hash Andrew Maina, congratulations nawe wahota gũkorwo na mweke wa kwĩhotanĩra star 710 hash ũcagũre gathandũkũ kamwe Saturday yaku ĩkwagĩrĩre nĩ kũimbĩrwo mũro nĩwe ugaga mbundũire ngwendete rũgama twarie no ngaigua thoni cia gũkwĩra nĩ ndĩrakwenda rũgama twarie no ngaigua thoni cia gũkwĩra nĩ ndĩrakwenda maingĩ matũcemanagio ngiuma nduka-inĩ macenani ngiuma wĩra-inĩ ngeciria ngwĩre twageithania ngaigua thoni gũkumbũrĩra nĩ ndĩrakwenda no twageithania ngaigua thoni gũkumbũrĩra Ngĩ na kĩmwagaga tondũ ndĩrona tarĩ iroto tũkĩaria nawe macĩ mũrata na ndũrĩa ngiyĩtwo ngoro nĩ wendo waku matukũ maingĩ na ndũrĩa ngiyĩtwo ngoro nĩ wendo waku kanyumba gakwa ingĩra na ndũgetigĩre gũkũ nĩ gwaku hatirĩ nganja na ngumo mũthĩ we ũrĩtagwo nyina wa Shirũ hatirĩ nganja na ngumo mũthĩ we ũrĩtagwo nyina wa
Niko kanyumba gakwa ingĩra na ndũgetigĩre gũkũ nĩ gwaku hatirĩ nganja na kuma ũthĩ we ũrĩtagwo nyina wa Sirũ hatirĩ nganja na kuma ũthĩ we ũrĩtagwo nyina wa Sirũ na Mwangi mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Asante sana nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na kũmenyithia twĩ live kũrĩa gwa Facebook ona kũrĩa gwa Kameme FM official, yani kũrĩa gwa Kameme FM official fan page twĩ live, na no twandĩkire kũgerera 20014 ona kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Mwana wa Jeni na page ni ya mũndũ ũgwĩtwo Wangari wa Macharia. Na ndakwĩra ndũgetĩkĩre gũikara ũtarĩ mbeca, hihinya star 710 hash na ngĩũka tũmenye nũ nao wawĩra mũnyaka gũkũ nĩ gwa Kameme Kayuka Mũingĩ. Gatatũ tarĩki 24 GDC Sacco nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa kũrugũria rũhonge rwao rwerũ kũrĩa Limuru taũni, Limuru Bus Park. Mũgeni wa gĩtĩo nĩ Honorable Engineer John Kĩrago, mũmbunge wa Limuru, na igongona rĩrĩ nĩ rĩgekĩrwo riri nĩ aini ngũthi ta